Thoko ya kwa haraka nĩ ĩmwe gatagatĩ ga thoko nyingĩ iria president eranĩire cigwakwo kaunti-inĩ ya Nyandarua, no rĩu tabarĩra ĩyo ĩrĩ gũtumũra ndũgamano thutha wa arĩa magairwo buroti gatene nĩ kanjũ ya matũra ya Nyandarua kũregana na itanya rĩa kũmahamũrithia gũkuhĩ na thoko ĩyo. Twendaga gwaka na mabati tũrũgamĩtie, tũkĩrũtithie gwaka na mabati tondũ nĩ kĩndũ permanent, nĩ kĩmwako waku na mũndũ wothe rĩ eriragĩria gũthiĩ na mbere. Twakĩte nyũmba cia mahiga na rĩrĩa kũragĩire na mũcemanio ũtarĩ waiguĩkania itarĩ ndaigua atĩ ũroigĩte nĩ tũgũthenga handũ haha tondũ twĩna ngavana Badilisha rĩ angĩtũtharĩria atĩa nyũmba ici tondũ tũtingĩtharia ithuĩ, atokĩte amenye twagũrĩte cia ici atĩa na tũikarĩte ihinda rĩigana atĩa na twĩkũrĩtie atĩa. Nĩkĩo tũrenda Inooro rĩmũkinyĩrie ũhoro na nĩgetha ahote gũkĩigua. Augĩte atĩ mamenyithirio no nginya mamomore nyũmba ciao nĩguo citikahĩnge mwako wa thoko ĩyo, ũndũ ũrĩa maugĩte ndũrĩ na mũthingi kuona matiakĩte kĩaya-inĩ gĩa thoko na ningĩ marĩ makĩria ma mita 100 kuma harĩa thoko ĩrakwo. Cibũ wa itũra agoka, MCA agoka, atongoria angĩ magoka, tũgakĩaranĩria magaikara magĩpucaga deadline, na rĩu nĩ tũhetwo deadline ya mweri wa Januari wa mwaka ũyũ tũrathiĩ wa 2025 atĩ tũkorwo tũtharĩtie nyũmba. Rĩu twĩthiĩrĩire mũndũ eherete haha no tũgakĩrigwo wa mbere tũgũthiĩ kũ na nĩ twagũrĩte nĩ twaitĩrĩire mbia citũ hau, moke mamenye ũhoro ũcio tũcoke ona korwo twehera tondũ tũtirĩ na thĩna na muradi wa thoko tũheo compensation nĩgetha mũndũ amenye harĩa hangĩ angĩthiĩ. Na kuona nĩ makoretwo makĩrĩha igoti rĩa tĩri na nĩ mahĩtũkĩirio mĩcoro yothe mbere ya makĩte nyũmba ciao, rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩmarehe ngarama ya hathara mbere ya mahamũrithĩtio. Koria atĩrĩrĩ, andũ acio ta kanitha tocio tondũ wĩna andũ makĩria ma 50 rĩ magũthiĩ kũ? Ũguo for one right ya worship tugakorwo nĩ tũraimwo nĩ indo cia kombagĩrĩrwo nginya kumanagia na mabengi nĩgetha tũhote ku own such a plot na tũcoke twake. All of a sudden ũcoke ũigue atĩrĩrĩ umagarai mũthiĩ mwĩtharĩriei mũthiĩ, twathiĩ kũ? Where do we go? Mongereire atĩ matiraregana na tabarĩra ĩyo ya thirikari, no nĩ harĩ bata matambũrwo na kĩhoto kĩao kĩrũgamio tondũ marĩ na maratathi mothe megiĩ ciaya ciao. Rĩu niĩ Januari rĩ ndĩna mwana college aranyenda ngiri ta 50, ndĩna ciana ingĩ ci primary, ndĩrendwo o mbeca. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ ha ngwanjia, nĩ nyũmba ngũtharia nĩ ciana ngũthomithia kana nĩ kũtũgũthiĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua Kĩmone augĩte ndamũkĩrĩte mateta mau no akeranĩra nĩ ya gwĩka ũthuthuria mbere ya kũheana riboti nginyanĩru. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.